Peter Karumba Wangui mwanake wa ukuru wa miaka 30 kuma Kiharu Murang'a ari ihenya-ini riake ria gukorwo akihuha miruri mathaa 24 akionereria kana create awareness ni undu wa mental health kana murimu wa meciria. Meciria iharia ni renda kuigua atiriri utanambia kuhingata na utanambiriria challenge yaku ri ndagika 2 uhuhe miruri uria ugukorwo ukihuha. Peter arandariria agukorwo akihinga maitho na akorwo akiambiriria kuhuha miruri na kuria agukorwo agicenjia toni ya nyimbo kuona akihuha miruri ino agukorwo akiina nyimbo citiganite ari ta njira ya gukorwo ikimuteithiriria kwaga kunoga na ihenya. Of course gucenjia toni kwa gukundeithia niguo ndikanoge muno tondu riu ngithi gucenjia rwimbo riu ngithie rwimbo riu ngiri andi au nigukorwo riu ringi ngihumuka no ndongeria rais na ihenya. Niguo Peter agia na riciria ria kuhuha miruri arandariria akoretwo akiona uria ayuthi na mbeu njithi makoretwo makigiika ni meciria angi makiyuraga kuringana na maundu maria makoretwo makigerera miturire-ini. Ni ndoka kuwicuka na kuhuha miruri mathaa 24 ni undu wa mental health awareness tondu mbeu njithi na andu ni marathie makikaga ati makigia mirimu ya tari gutefahamu kana maundu maingi yani murimu wa meciria nikio ni ndironire ndiguhimbiria muti tondu andu ngi ni makihimbiirie ndirakiona wega njuke ngihuhe miruri mathaa 24. Roro ni ruo rugano rwa Peter na akiambiriria thaa 5 muthenya wa umuthi Sunday ya tariki 18 na agakorwo akirikia thutha wa mathaa 24 uguo ni kuonania akarikia Monday ya tariki 19 Januari mwaka uyu wa 2026. Yes, karibu sana muno mwiroreri wa Nyarari ya Murang'a ngunyite ugeni umuthi ari Sunday ya tariki 18 mweri-ini wa Januari mwaka wa 2025 kuria hurite kambi county ya Murang'a kana tauni-ini ya Murang'a na ho guo nugamite ni handu hakoretwo hakigwira igweta kana hakigira igweta na njira nene muno makiria thutha wa mbeu njithi agukiuma guku county ya Murang'a gukorwo amwe makihimbiria miti kwa mathaa matiganite mathaa maingi we na haha nugamite ni haria mutungatiri wetagwo ta Pastor Jimmy akorirwo akihimbiria muti kwa mathaa 80 na muthenya wa umuthi ni honde na umuthi ti muti urakorwo kihimbirio ni tondu mwanake urona ndinake haha uguo akiri na undu very unique na niguo agukorwo agitutariria no mbere ndaya ambe atuthaithie atwire etagwo atia na hihi aumite ku. Karibu sana. Asante sana. Marita makwa njitagwo Peter Karumba nimete guku Murang'a Kiharu constituency wena wa Kahuhia Gathinja na umuthi ni ndinoka kuhagi muti ni ndoka kuwicuka na kuhuha miruri mathaa 24 ni undu wa mental health awareness tondu mbeu njithi na andu ni marathie makikaga ati makigia mirimu ya tari gutefahamu kana maundu maingi yani murimu wa meciria nikio ni ndironire ndiguhimbiria muti tondu andu ngi ni makihimbiirie ndirakiona wega njuke ngihuhe miruri mathaa 24. Mathaa 24 ukihuhaga miruri taboteri aterere mundu gwitwo batwa ni James Peter Karumba origa ugukorwo ukihuha miruri kwa mathaa 24 ni uri wahuha miruri mathaa kana mathaa maria maingi wanahuha miruri ni ntamaigana uguo. Rira ndanahuha miruri ndahuite ndagika 30 uguo no riu ndakiri na shughuli ciakwa ngiciria ngihuhe miruri nyone haria ingikinya no hindi o niguo ndakikire ati ndahuhire miruri ndagika 30 uguo.
niki kiu kiratuma wone ta hihi ugukorwo ugikinyia mathaa 24 agikorwo hindi yo wahuhite miruri mathaa 30 kana ndagika 30 niki kiratuma wone ta ukumake 24 hours? Ndirona ni ngumake tondu ndio agikorwo ni ndahotire kumake ndagika icio 30 ri ni kumaanisha ona 24 no thie tondu miruri nigo kiringana na uria urakihuha miruri na ngukihuha ngicenjagia tari kuina ngicenjagia nyimbo uguo no ti kuhuha riu kiundu to ni kuhuha ngiika ati rwimbo nyimbo ya so tondu ndiamenya mundu ni akinorokaga muno ririo kuhuha miruri ni ukoraga urahuha ndagika imwe akorwo ni wanoga guku uguo so gukorwo gicenjia tone kana nyimbo nikuo gukorwo gugituma ndugakorwo kinoga kana heno ndungi gukorwo gika nigetha ndugakorwo kinoga muno? Of course gucenjia tone nikuo gukundeithia niguo ndikanoge muno tondu riu ngithi gucenjia rwimbo riu ngithie rwimbo riu ngiri andu au niguo ko riu ringi ngihumuka no ndongeria rais na ihenya. I believe he maundu maingi muno ungika apart from taringi hihi gukorwo ukihagimite ta uria andu aingi makoretwo makihaga niki kiu kiratumire wone nie nguhuha miruri ndigwika undu ungi ndiguthi taringi guikara ruini kana ndigwika kaundu kangi urona refu huhe miruri ario? O mundu muturire-ini ri he uria akoragwo endete kana uria angienda gwika na agikorwo we ungienda kuhanya mutiri uthio ukahanya to uria ingi marakionete no nie tondu ndiragika ati tondu aria angi ni maragika ri nie ndikio ndiraumirie na gakwa ga kuhua miruri tondu andu ingi nani magikite ya kuhanya mutiri ndirakiona njoke na gakwa unique nie geka kwa kithiagu to be myself. Okay, na ugithikiriria taringi guku nenda-ini ri andu ingi ni makoretwo magihimbiria miti ni undu wa thutha wa kairitu gaka getagwo Trufe na gukorwo gakihimbiria na gukorwo gakifunja rekodi na andu ingi mukaigwa makiuga ni mwegerekanio wagite gwika uguo mbere niki ndorona kai ukonekana ta uregerekania na andu aria angi ni gukorwo gika challenge ino tondu ndwamikite mbere? Okay, o nduri o mundu agika undu ri no to uri ona mundu no one ka biashara ka mundu agika kaundu na yo geka biashara ingi no riu ri target ya thaici ri ni andu mathie na mbere na gwika kaundu karia gaguteithiriria muingi kana awareness ya kindu fulani tondu riu thaici nikio riu kireka atia kirathondekwo riu bururi-ini riu niguo nikio tureka maundu maya niguo tukaraise awareness ya kindu fulani koguo ti gukobia turakobia riu Trufe na akihimbiria himbagiria ni undu wa environment Jimmy akihimbiria himbagiria ni undu wa cancer na ni riu tondu ndirakihimbiria nie ni kuhua miruri ndita riu niguo kurehe awareness ya mental health. Agikorwo hihi ni ugukorwo ukihingia mathaa maya 24 what are you expecting kana niki mundu agukorwo aki expect from you thutha wa gukorwo kirikia mathaa 24 ma kuhuha miruri? Okay, ni undu ndia expect ni ati thirikari na nginya county government tutwere uta guku Murang'a county government ya Murang'a na bado na thirikari yenyewe ni bati riu ingikiuga ni kurikia no challenge ri mathibitari maitu makorwo makirora maundu ta macio kana thirikari iciria uria ingiteithiriria andu tondu kwina andu aingi maraga mawira kana andu aingi makagera maundu maritu kona mundu ni athire ni anyua dawa ni ayuragire ni undu wa mathina macio ma meciria kana murimu ucio wa meciria riu ni ndirahoya ingikorwo ngirikia challenge ino ri thirikari itongoretio ni county government kana national government iteithiririe andu aria maragerera maundu ma challenges macio niguo tondu na thibitari ni ugukiona nginya counseling kana maundu ta macio ni makona pesa muno yani mundu kuriha no kona andu aingi ni maragite mwihoko kona ni meyuraga kana meka kiundu. Wow, thank you so much mundu gitopita na tukirikiria ndiona jeshi yaha na I believe nona riria ugukorwo kihuha miruri kana riria urahuha miruri no wone kiundu ta fani uguo kana wone mundu okite akagwikania kiundu uguo niki ugukorwo gika nigetha gutigirira ona mundu agiuka anjirite akaneke kiundu kiriku ndigũtheka na ndiganiria kuhuha miruri yakwa? Okay, ino federa ni ngwioha ndiohe ũthiũ maitho ndu itangiona mundu tondu wa ni undu wa kugio ni giki ni muingi kana mundu angioka riu eke kaundu fani riu gaka riu ko niko nguka njikire humbire maitho undu riu mundu atanginyona kana undu itangiona mundu mundu ungiuka arie kiundu na matu ndukihingite no uraigua riu he uria nani gwika matu tondu ena kanyamu kangi riu ingithiurukiria riu nginya maige matu koguo ndugukorwo nginya ukigua nginya matu kuigua ni kuigua no ndikukiigua muno
Ndũkũigua mũno. Ikuigua mũno tondũ ngũkorwo Wanĩrĩra andũ arĩa nĩ marenda kũigua. ngũkorwo humbĩte matũ no ndigũkorwo ngĩigua mũno tondũ niĩ ndĩra concentrate na ũrĩa ndĩreka, otherwise ndigũkorwo ngĩthikĩrĩria mũno mũndũ. Ceciria ĩ harĩa nĩrenda kũigua atĩrĩrĩ, ũtanambia kũhingata na ũtanambĩrĩria challenge yaku rĩ, ndagĩka 2 ũhuhe mĩrũri ũrĩa ũgũkorwo ũkĩhuha. Kũhuha mĩrũri? Haya. Ready? Wow, nĩciathira ndagĩka 2. Ndagĩka 2 na 37. Wow, koguo twĩna ũma tarĩngĩ mwanake ũyũ nĩagũkorwo akĩrĩkĩrĩria na tũkĩrĩkĩria hindo njarĩrie na athuri erĩ a gũkũ Mũrang'a. Ndiramenya baba itu kana no ũke twaranĩrie nawe ũtwĩre hihi tarĩngĩ woni waku, mũndũ ũngĩkorwo na woni before tũkĩambĩrĩirie, na twambe tũkũ-wish all the best. Niĩ taniĩ nyambe ngũ-wish all the best nĩ tondũ nani ndĩkiumĩte gũkũ Mũrang'a, na kwenda gũkũria kĩũria kĩa mũico. I believe ũkĩhuha mĩrũri tarĩngĩ nĩ ũkoragwo tarĩngĩ ũkĩnoga, nĩ ũkorwo ũkĩrĩa kana kũnyua kĩndũ kana aca kũrĩa no kũnyua ndigũkorwo ngĩka maũndũ macio nginya rĩrĩa ngarĩkia. Nginya rĩrĩa ũkarĩkia. Ũguo nĩ wĩharĩrĩirie o kũigana? Yarĩrĩirie biũ kũigana. Nĩ ũkumĩte mũciĩ ũrĩte? Wega biũ. Nĩ ũkĩigua gũthiĩ bata? Ona bata ndigona ta ngũthiĩ. Ona gũthiĩ bata rĩ, ndirona ngĩũthiĩ ũmũthĩ. Biũ. Okay, nĩ sawa sawa. Ngwĩciria tũkũrĩkĩrĩria hau ũguo, na andũ anyu nĩ moĩ wĩ haha mathaa 24 kana nĩ kũmehitha mehithire? Andũ aitũ nĩ moĩ, na ndĩna brother yakwa haha. No, hena your brother haha? Nĩ ũyũ. Ũrĩkũ? Ũyũ wĩ haha. Oh, your brother, ndagĩũkia twaranĩrie na kunaweza mshikia tu akuje tuongee naye dakika moja nĩgetha tũkĩigue ũrĩa maũndũ makĩhana. Karibia tu hapa brother. Mari tuthiĩte na mbere na kwaranĩra mũndũ gwĩtwo Peter Karumba. Ũyũ nĩ mũhuhi coro woma kuma gũkũ Mũrang'a, na twĩna his brother. Karibu sana wapi tũtarĩrie marĩtwa. Okay. Ngai nĩ mwega.
Hĩndĩ ciothe. Na hĩndĩ ciothe. Ngai nĩ mwega. Amaretwo makwa njĩtagwo Stephen Mwangi Karumba. Sauti. Na ndĩ haha nĩũndũ wa support my brother agĩka challenge ĩno, and I know nĩ ekũmake. Mũndũ akĩambĩrĩria ũndũ ndwĩkaga ũfail. Yeah, sure. Gwĩkaga ũsucceed. Na rĩtana ritũ nĩ kũrĩ thirikari ya Mũrang'a, county government ama national government ma support mbeũ njĩthĩ tondũ nĩ magera mathĩna maingĩ mũno. Gũtirĩ mawĩra, andũ nĩ mathomire, matirĩ mawĩra, no ũrona andũ gũkũ, ũkona andũ nĩ maingĩrĩire rĩngĩ mĩhandarati, ti kwenda nĩ gwĩkora, ũkarigwo nĩ atĩa ũgwĩka. No tũkũ appeal to the government moke ma support andũ aya ethĩ, na tũkũ wish all the best my brother. Agĩka challenge ĩyo, I'll be here. Tarĩngĩ rĩrĩa okire agĩkũhengera idea ya nĩ arenda gũkorwo akĩhuha mĩrũri-rĩ, take yaku yahanaga atĩa, kana what was your nini? Take yakwa yarĩ atĩ tondũ niĩ hakwa ndingĩhota, no niĩ ndamũwishire all the best, ngĩmwĩra ethi ũgerie, and I wish you all the best, na nĩ njũĩ nĩ ũkũmake. Yeah. Koguo we nĩwe ũgũtigĩrĩra nĩ ũgũkorwo nake haha mathaa macio 24 nginya arĩkie? I'll be here. Okay. Yeah. Well, thank you so much nĩ ũndũ wa gũgĩkorwo ũkĩrĩ mũhari-inĩ wa mbere gũgĩkorwo ũgĩ-support your brother. Ngwĩciria hatarĩ kuongerera kana kũrutaruta, I think tũgũkorwo o tũkĩambĩrĩria nĩgetha tũkĩone ũrĩa maũndũ magũgĩkorwo makĩhana. Ndirakĩmenya kana Peter hakĩrĩ na ũndũ ũngĩ ũngĩenda gũkorwo ũkĩongerera, na tondũ we ũkĩrĩ mbeũ njĩthĩ-rĩ, tarĩngĩ hihi no tũtarĩrie tondũ ũragĩkorwo ũgĩ-create awareness ya mental awareness, nĩ atĩ ũkoragwo ũgĩka mũtũrĩre-inĩ? Niĩ ngoragwo ngĩruta wĩra wa saluni, ngoragwo harĩa Mũkũyũ, ndutagĩra wĩra wa njuĩrĩ, gwĩkĩra dread, kwenjana na gwĩkĩra ndwara. Ndutagĩra harĩa Mũkũyũ nĩho nyandĩkĩtwo. Tũkĩrĩkĩrĩria rĩu mũico-rĩ, gĩtũmi kĩnene gĩaku gĩa gũkorwo ũkĩenda ũgĩciria apart from tarĩngĩ mental awareness nĩ kĩngĩ? Okay, gĩtũmi gĩakwa kĩnene gĩa gwĩka challenge ĩno kana gwĩciria ũhoro wa mental health-rĩ, nĩ ũndũ wa kũrĩa ngoragwo nĩ nyonaga youth nyingĩ mũno, na nĩ youth kwanza nini biũ, cigĩka atĩ cikĩnyua bangi, ũkona angĩ nĩ kũnyua maranyua njohi, angĩ ũkona nĩ ta magũrũkire, no nĩ ũndũ wa rĩngĩ kwaga mawĩra, rĩngĩ gũtigwo nĩ aciari kana gwĩkwo kĩũndũ kĩatũmire rĩngĩ mũndũ ũcio agĩe na depression. Kĩu nĩkĩo gĩtũmi kĩrĩa kĩnene gĩtũmĩte niĩ njĩke challenge ĩno, tondũ wakuona maũndũ marĩa youth ĩragerera mũno kwanza mũno youth, nĩ ũndũ wa maũndũ marĩa maingĩ mekaga, ũkona hakwa yes niĩ njuge ũguo tondũ ihoya rĩaku kũrĩ thirikari ya mũno ya kaunti ya Mũrang'a tarĩngĩ harĩ kũgacĩrithia andũ arĩa makoretwo na tarĩngĩ hihi mũrimũ ya meciria, kũingĩhĩrwo nĩ meciria, ũngĩenda tarĩngĩ matake action ĩrĩkũ? Okay, niĩ thirikari ya Mũrang'a ũrĩa ingĩmĩhoya nĩ atĩrĩrĩ, gũkũ gũkoragwo na rĩngĩ handũ andũ marathiĩ counseling, gwĩkwo counseling for free, kana magasik maũndũ ta macio ma health matarĩ na ngarama nene mũno marũgamagĩrĩre maũndũ macio ma ũhoro ũcio wa mental, nĩguo andũ makahotaga gũteithĩka. Wow. Sawa, hau niho tũgũkorwo tũgĩkinyia mũico mwĩroreri, na nĩgetha mũndũ kĩũĩkaine ta Peter agĩkorwo akĩambĩrĩria challenge yake, ndirakĩmenya akwambĩrĩria in how long. Ndĩrona thaa ici nĩ thaa 4 na ndagĩka 28, ndirakĩmenya gũkorwo kĩambĩrĩria thaa cigana. No nyanjie anytime from now. No nĩ ũndũ wa thaa icio-rĩ, no twanjie kĩndũ ĩna kĩndũ 45 hau, thaa 4 na 45. Sawa. Thank you so much mwĩroreri wa Nyarari ya Mũrang'a. Ngũmenyithie mwanake ũcio eũĩkaine ta Peter Karumba, ũrĩa gũkorwo akĩhuha mĩrũri kwa ihinda rĩa mathaa 24, na gĩtũmi kĩnene arĩ gũkorwo agĩ-create awareness ya mental health nĩ tondũ na aragĩkorwo agĩtarĩria na gĩkoretwo agĩkĩona ũrĩa mbeũ njĩthĩ makoretwo makĩingĩhĩrwo nĩ meciria, na akĩhoya ona thirikari nene ĩtongoretio nĩ Governor Kairũngũ Kang'ata agĩkorwo hihi agĩkĩrĩra ũrigitani ona ũhoro wĩgiĩ counseling kũrĩ mbeũ njĩthĩ nĩ ũndũ wa gũkorwo magĩkĩingĩhĩrwo nĩ meciria. Niĩ ngũtigĩrĩra nĩ ndakũmenyithia ũrĩa maũndũ marathiĩ na mbere na kũhanĩka nginyagia mathaa 24 makorwo magĩthira, nĩ ngũkorwo ngĩkũmenyithia ũrĩa mũndũ ũgwĩtwo Peter aragĩkorwo agĩgĩthiĩ na mbere. Na haha ũguo hakĩrĩ na jeshi, na nĩ ndĩrona
athuri na anake nĩ meyumĩrĩtie na njĩra nene nĩgetha gũkorwo magĩ-support ũmwe wao, na ndĩra hope nĩ magũkorwo magĩthiĩ na mbere na gũkorwo makĩmũnyitĩrĩra mahinda marĩa mothe agũgĩkorwo akĩrĩ haha. Niĩ njĩtagwo Nyarari ya Mũrang'a, nĩ ngatho cia mwanya.